Makĩria ya memba 1000 ya thothaitĩ ya mũgũnda wa Ng'enda New Farmers ũmũthĩ nĩ marũrũnganire igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya makĩmenereria watho wa igoti rĩu ũrĩa ũmagirĩtie gũkorwo magĩaka na gũikara mũgũnda-inĩ ũcio ũrĩa wĩ mwena wa Makuyu Murang'a. Marauga watho ũcio ũrutĩtwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Cira wa mũgũnda ũcio ũrĩa ũkuruhanĩtie arĩmi 1,300 kuma Gatũndũ Kĩambu ũkoretwo ũgĩkururia gwa kahinda ka mĩaka 16 na rĩu ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 27 mweri wa kenda. Akĩruta itua rĩu jaji wa igoti rĩa mĩgũnda na maũndũ marĩa matũrigicĩirie Justice Boaz Olao nĩathanĩte bairo ĩrĩa ĩrĩ igoti-inĩ rĩa Milimani Nairobi na ĩrĩa ĩrĩ na maratathi ma bata megiĩ cira ũcio matwarwo igoti-inĩ rĩu mbere ya gũthikĩrĩrio gwa cira ũcio. Arĩmi acio maugĩte magũrire mũgũnda ũcio wa ĩka 1000 kuma kũrĩ mũthũngũ mwaka-inĩ wa 1972. Mũgũnda nĩ witũ ithuĩ ũrona haha na angĩ matarĩ ho makuĩte. Tũkaruta mbeca na angĩ matokĩte. Tũkaruta mbeca tũkarĩmia ithuĩ, ithuĩ ũratuona ithuĩ tũtangĩhota rĩu kũrĩma. Ithuĩ mũgũnda nĩ witũ. Mũthũngũ wetagwo Micũrũ nĩwe watwendeirie mũgũnda ũyũ, na kuma hau atwenderia agĩtũhe taitũ na agĩtũgarũrĩra, na rĩu taitũ ĩyo ndĩrĩ yagarũrwo. Mwaka wa 1985 nĩguo twerirwo mũgũnda witũ nĩ wendio. Nĩho twambĩrĩirie kũrũmĩrĩra mũgũnda ũyũ. Rĩu nĩ mathitangĩtwo nĩ mũndũ ũĩkaine ta Margaret Nyokabi Kĩbathi hamwe na ciana ciake, na kũgerera wakiri wao Kĩrũbi Mũngai marenda igoti rĩu rĩtue atĩ nĩo ene mũgũnda ũcio kũringana na watho ũrĩa wĩho. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra onda ya igoti kiumia gĩthiru ĩrĩa ĩragirĩtie arĩmi acio kũingĩra mũgũnda-inĩ ũcio, na ningĩ arĩmi acio arĩa aingĩ ao marĩ gatagatĩ ka mĩaka 85 na 95 morĩtie igoti rĩhanyũkie cira ũcio kuona atĩ aingĩ ao nĩ marĩkĩtie kũhurũka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njũgũna wa Ng'ang'a.